Hari na mwanake umwe wari mukurinu wana kuu gwitu akenjira kwina githomo gikuo na githomo kirathio Naivasha ithe tingiharirie niga tugithie githomo na akenjira ni kwega muno gwakorwo na ciungano ari mukurinu mwanake uyu yari mukurinu no ni mukurinu ogwo ti murikiru muno na ngiakuru bakanya ngionda we kindu kione kuno watho wa hiti ndi urume uthiete agia tuthi githomo no intention yako ndiari ati tugathomeni ndakinya ukurite wendete Ngai no ndiathia gutuika gathome mukurite kunjira horo kwenda Ngai twathiaga niga turore iritu Akurinu kana megwika atire megwikira box Mathiita twathi matha mbere riu ndikere njeri mwena wa arume ni twenda Akurinu kai bako mahana atia ndwini athinguna no na riu maika indo ciao ciehumbire indo ciao iturite ikunikitwo uguo ngicamaria na kagima ikahoro kahoro ningi kara haria kwa ndamenya tondu Akurinu ni marianaga indi yo ni ndamenya ni marianaga ni marumaga mundu akwina meya ni ukurobwo ngimenya tondu andu othe mangikuruma mundu akurume ni ugutuikanga mwiri ngimenya guikara haria thura ndona agiuka nigetha njomoke ni ndagerirwo haria ndari riu ni ambia guthiururuka aroka uguo na gathua gakaguru kamwe ndaroka ta mbiruri aroka ta ruheni rwa thitima ndungihota kura ngituo nigetha njomoke ri nginyitirwo na uguo ni ndageria kumwika uguo ri ndageria gwitigithuka ria mutumia uyu to ndathi uguo gifurana giacoka no na mbere ri ndagendekia munabi ndangikurekia ona ongeria gwetu ndangikurekia ngageria kumukunya ndarandekia arenda ate muiki uyu ni munatumia uguo muniarania ni agucanio magucanira kindora o haria mbere agicoka akihura arahura guku maguru akahura ngoguo yaranda muroguo kanitha kirete ki gukirete ki akahura uguo gure atira ndikimara mari ura ndi mwaganu riu ucio ariarekia kenja kuga Ngai ni akwendete muno na windungata ya Ngai na Ngai ni aragukania kumaramara ni ukoretwo imwaganu muno na wi mwaganu muno we wi mwaganu ukoma na iritu makirie ndukomete na iritu makiria 10 na kindu anjuria gwa indi guo ugoraga ndi na niwe karanja ndai na kondomu muhuko yale muhuko munabi ona yararia karia ngina horo bayo yale muhuko aiga ekuga ate windayo eka akauga meciria mako ti mundu mwega mundu arorwo mundu akiingira ngina muhukoni aikirire muhuko munabi mutumia uyu akiingira uguo na akiruta ki kondomu Ngai murango ukihingwo karanja ni wahingwo ni ukuhingagwo ndi ngeigwo thi ngirigicerio hana andu moka hanake ni mandigicerio muthinjiri Ngai akioya moko na iguru ndungata icio ciothe igiuka ukembe kuino nyimbo cia mahoya we wiko riu ni ndirora kiro ndirora white ndigiceirio uri andu matikire hana mena makanjo ni ndi haha uguo ngirwa nduria maru makenja kuina nyimbo cia mahoya kai karanja wa ngugi ndagika hagiuka mundurume mwana kiremba gwituka ni ndi mwamure ni Ngai mundu wana kondo muhuko ndirahota kuga sa wituka wa murora muritwo naguo ri Ngai eriga wita ro muthero iga witagwo Isaka kai riu ndukanirwo ukirete ki riu ndi ndukanirwo uyu ana kiremba ngikihoerwo uikarete ro hau nikiahoerwo kinyamu kiremba haha nikiahoerwo ngiciragia no itheru ri ngiciragia no itheru ri ria bita ukuinuka mukurinu no gukua ni ucio wa kanitha ucio barake ucio ndiketagwo Paulo haiya ngikundikwo ukirete ki ni ndirahota kuga
Ni mathina marikũ atũngani namo? Ngina kũgũtara kũrarĩra. Nĩkĩ? We nĩ maũndũ me au mahithe we. Tondũ rĩu gũtirĩ handũ ũngĩruta wĩra. Okorwo nĩ handũ wathikũria ĩro atĩrĩrĩ. Ngwendaga wĩra wa mũka ĩhĩ mũkuriro ti kũmũhe wĩra. Njĩra nĩ mũru kũrĩ ngui. Mũithikiri ndũrĩ haha. Mũbira wĩ haha na mbombo. Na kĩrĩkanĩro. Waheta mwerũ kana mũkũrũ? Karanja nĩtũkũhĩtania nawe. Mũithikiri mwerũ akĩendagia mĩithikiri mũkũrinũ na ngũnengera ũrĩa ũmwe wa ĩrĩa nayo. Tondũ nĩ askofu wa kanitha ĩyo. Askofu ĩra nake atwaithagia kĩrĩa? Mũithikiri. Egwĩka atĩa? Rĩu rĩ nĩndoka ndathi kesha gũkino gũgĩbĩrĩrĩka ũguo rĩ mwanake warĩ ho rĩ akĩnjĩka ũguo roho-inĩ akĩruta kiremba gĩkĩgwa. Ndĩrona ndacokirie ngatho ndathire hau tanyaga hĩre karanja. Ona ndiakĩoyereire kiremba kĩu ũguo gũkĩoya ndathire ta rũheni kana thitima cia Kenya ndathire na ndarĩ na njuĩrĩ nene mũno karanja. Acirika kwa Nakuru nĩ moĩ. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio akũruta kĩremba nĩ mũwaire. Tũtioine nĩ mũnabii ũrĩa mabĩndĩkaga ũguo rĩ agagĩtua kũgwa akĩnyitĩrĩra atĩa. Yuga mahoya marĩa ndũrĩte hoete Kristo. Oh God my Father. Ndĩ mũcokerie mahoya. No ndarehirwo ndũmĩrĩri nĩ mũtumia makiuga atĩrĩrĩ Ngai nĩ mũrakaru. Njethe Ngai na ihenya mũno. Ngai aheana thikũ mũgwanja nĩ ekũndumbũra. Ngai mwatharĩra kũnjũraga aca ndigũkua. Rĩu tondũ Akurinu mũndũrũme agiria ahoya oete moko na igũrũ. Rĩu tondũ ndakobagia ũrĩa arĩa marahoya nĩgetha amenye kũhoya. Maigana nĩ make Ngai ithe na Jesu na roho. Njĩtĩkwo nĩ Ngai ithe na Jesu na roho. Ngai guoya acio nĩ marengwo. Icoki rĩrĩ Ngai ũrĩa ũkandiũĩ mwathani oke njiguĩrĩire tha. Rĩu ndaiguire nĩ gwetha Ngai karanja. Thikũ mũgwanja nĩ waheo. Ndaheo Ngai igathiĩ kũmwenja okorwo ndigũcoka gwake nĩ akũndinda. Niĩ githĩ ndiakĩũmĩra mame na nĩ mũtungu nĩ mũndũ wĩna hinya. Akĩnjĩra wa mbere wĩ ndungata ya Ngai na Ngai nĩ akwendete mũno no ngĩona mũndũ ũronwo nĩ Ngai nĩ mwende nĩ Ngai. Akĩnyita ũguo akĩnjĩra anjĩra ũkĩanjia gũthioma. Ndĩ haha ũguo. Ndora anjita ũguo